Nake muthambiri Mariah Bianch wa ukuru wa miaka 15 ni yandikithĩtie rekondi njerũ ya uthambiri kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩtabanio college-inĩ ya Bandari thĩinĩ wa kaunti ya Mombasa. Bianch ũrĩa nĩ wa kuma kĩrabu kĩa athambiri kĩa Blue Ocean arĩkirie macindano maya na ndagĩka 1 na sekondi 11 na ahũrĩte rekondi ĩrĩa yandikithirio nĩ Emily Muteti mwaka wa 2013. College-inĩ ya Bandari kaunti-inĩ ya Mombasa nikuo macindano ma gũthambĩra ma arutwo a thukuru cia mũthingi matabanĩirio kũrĩa arutwo a thukuru itiganĩte mang'ethanĩire o mũndũ akĩrutanĩria nĩguo aiyũkie ũhotani. We are having about 11 teams, some of them from Mombasa here, Bandari Swim Club, Mombasa Aquatic, Aga Khan, Mombasa Parents, which is the owners of Nyali Primary. We have teams from Kivukoni, which is in Kilifi, Watamu. We also have one team there. Then we have a team from Nairobi, a club called Otters Swim Club. Hĩndĩ ya macindano ma gũthambĩra ma mita 100 ma airĩtu a gatagatĩ ka mĩaka 14 na 15, Mariah Bandari wa ũkũrũ wa mĩaka 15 niwe wĩiyũkĩtie ũhotani thutha wa kwandĩkithia rekondi njerũ ya ndagĩka 1 sekondi 11:30 na ahũrĩte rekondi yandĩkithirio mwaka wa 2013. I managed to break the CASA records of 100 back and 100 IM. 100 back I did 109.75. And 100 IM I did 111. And overall it's such a good experience. I want this to be like a motivation for the younger swimmers to be more motivated to swim, because swimming is an amazing sport. Like I can come home from a stressful day, and when I'm at the pool, I'm just so relaxed because the water is nice. Macindano-inĩ ma mita 50 ma airĩtu a mĩaka 16 gũthiĩ na igũrũ, Rila Kizito wa thukuru wa mũthingi wa Aga Khan niwe wĩiyũkĩtie ũhotani akĩrĩkia na sekondi 33.50 akĩrũmĩrĩrwo nĩ Mikaela Luka wa thukuru o ũcio ũrĩa ũrĩkĩtie na sekondi 35.7. Naguo mwena wa imwana Nael Dhuranila wa ũkũrũ wa mĩaka 11 niwe wĩiyũkĩtie ũhotani thutha wa kũrĩkia gũthambĩra mita 100 na ndagĩka 1 na sekondi 23. We know in Kenya that this year we have two big swimming championship. One is the Commonwealth, which is going to be in Birmingham, United Kingdom, and another one Africa Youth Games in Egypt. Some of the swimmers who have been selected in the long list to represent Kenya in the Commonwealth and Africa Youth Games are here today, and they are using this as to gauge their preparedness. Macindano maya matanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũnora ũũgĩ wa arutwo aya wĩgiĩ gũthambĩra itemi-inĩ rĩa kũmaharĩria nĩguo makanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gũthambĩra iria igatabanio mũciĩ mũnene wa Nairobi tarĩki 11 mweri tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.